Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na mũnini wa President Ndagĩtarĩ William Ruto makoretwo makĩruta mĩrũũri ĩtukanĩtie gĩcunjĩ kĩnene kĩa arũmĩrĩri ao makĩria igũrũ rĩa ũhotekeku wa kũrutithania wĩra hamwe mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Mtu yeyote kama ako tayari kushirikiana na sisi katika harakati hii ya kufukuza umaskini na kufukuza ukosefu wa kazi kupitia kwa mpango huu ambao tuko nao, the new economic model ya Kenya, kila mtu anakaribishwa. Athiriti hakuhĩ ya mũnini wa president ona kũrĩa ũguo maugĩte atĩ meciria matĩ no ororohe ngoro netĩkĩre kũrutithania wĩra na Odinga matirĩ na mũthingi na maragomana na athiriti ya mũtongoria wa ODM makiuga atĩ mĩrũgamo ya ũteti, mĩkĩre yao ya maũndũ na mĩcirĩrie yao ndĩtwaranaga. Alliance yo ndĩngĩhotekeka na ithuĩ andũ a Ruto arĩa metagwo Hustler Nation tũtingĩmĩtĩkĩra, ona Ruto we mena ndangĩmĩtĩkĩra. Nita gũtukania maĩ na maguta. Ona uhoro wa no gũtongoria ũrĩa ũngĩ to ndirona harĩo no gwĩtĩkĩra uge atĩ ndawa go support tongoria. No rũri rũrĩa thathaũria maũndũ moteti marahanda ta ũira mũiganu wa kĩndũ kĩrarugwo nĩ atongoria yerĩ nĩ mũcemanio wa mũnini wa mũtongoria wa ODM Wycliffe Oparanya na mũnini wa president rũnyanjara-inĩ rwa Masai Mara. Oparanya augĩte atĩ Odinga arĩ na ũmenyo mũiganu wa mũcemanio ũyũ ĩndĩ aracoka kũhũndũka na kuga atĩ athiĩte mĩhang'o-inĩ ĩngĩ na gũcemania na Ruto ndwarĩ ũndũ mũbange. I'm the deputy party leader. If there is such an issue, I will have known. But so far, we have not made any move in terms of alliances. I wanted just to say for purpose of record that the unity built on the basis of the handshake between Raila Odinga and Uhuru Kenyatta, that unity is found. Mũmbunge wa Mathira hithũrĩte atĩ he maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere marĩa makaumĩra kĩng'ang'a-inĩ mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Rigathi aroiga atĩ ona angĩkorwo Odinga na Ruto no hinya mathondeke ngwatanĩro ĩmwe, athiriti a Odinga makoretwo magĩcema kwa Ruto ũtukũ na acio nĩo magoka kũmatĩ coka cia mũnini wa president mwerekera-inĩ wa mwaka wa 2022 kũringana na Gachagua. Oparanya mũcemanio ũcio ararĩ na Ruto wa gatano. Tuesday ĩno ĩrahĩtũkire deputy president arĩ na magavana 17 na ndikwenda kũmagweta haha matikagĩrwo rũciũ. Rĩu wa mheshimiwa nĩ ahahũku tondũ nĩ moĩ andũ ateti onao nĩ moĩ ũrĩa kuga atĩ andũ erĩ no maiguane rĩ ũhoro ũcio wĩho na ndĩ wauga atĩ ona kũraragio ũrĩa deputy president angĩreka Raila arani mĩaka 5 na nĩauga ona ũhoro ũcio atĩ nĩ ũrarĩrio handũ. Rĩu o nĩ ahahũku tondũ matiũĩ biũ nĩkĩ kĩngĩthiĩ thĩinĩ wa ũhoro ũyũ. Kwĩgucia kwa mũbango wa gũcenjia gatiba rungu rwa mendekithia ma riboti ya BBI kũrerĩkana atĩ nĩguo gũtuthũrĩte wagagu kambĩ-inĩ ya Odinga na thiriti ya kĩamwe marona ta merekeire gũthiganwo na nĩkĩo maroiga atĩ kũnyitana na mũnini wa president gũgũkorwo kwerũhĩria Odinga wathi wake wa ũteti. Ona kũrĩ ũguo nĩ ũndũ ũrerĩkana atĩ ũngĩtũma mũnini wa president atĩ ũritũ wake gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ĩndĩgema no ĩkore ĩrĩ yoike ta mwaka-inĩ wa 2007 warora icigo iria atongoria aya magucagĩrĩria bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.